Ni amemba a rũrĩrĩ rwa ũkabi rũrĩa rũikaraga Suswa kaunti-inĩ ya Narok marĩ gĩikaro-inĩ kĩa hamwe mwena ũyũ nĩguo kwarĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩmatanga kwa ihinda iraya. Rũrĩrĩ rũrũ rugĩte gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa makoretwo makĩmatanga nĩ kwaga ũikaro mangĩta wao wa gũtũũra, kuona mĩgũnda ĩrĩa matigĩirwo nĩ maithe mao nĩ yegwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme na magĩtigwo matarĩ na cikaro. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte ihinda inini o rĩrĩ kambĩini cia kũhũrĩra ndebe riboti ya ũiguithania ya BBI irorete gũthaganio kaunti-inĩ ĩno mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Kuna mambo ya BBI, tunaunga BBI mkono, lakini tunasema without Kidong no BBI. Kidong is our land by right, by birth, by actually living here for all those time. Kumana na ũguo rĩu marenda kamĩtĩ ĩno ĩmateithĩrĩrie kũnina thĩna ũyũ na macoke kwĩgwatĩra mĩgũnda yao nĩguo ndũgamano cia mĩgũnda iria ikoretwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ ikinye mũthia kaimana. Hatuna njia yoyote ambayo tutaweza tumia, hata wanyama wetu yani mbuzi na kondoo na ng'ombe wanaangukia kwa mtaro. Rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũkĩrĩire thirikari iria ikoretwo wathani-inĩ na hau kabere hamwe na minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũhe rũrĩrĩ rũrũ kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgiĩ ngucanio cia tĩri gũkũ Suswa na makĩria mũgũnda-inĩ wa Kitet Farm. Kuna watu ambao wanakuja kusema shamba hili ni lao na hili shamba ni wa Masai tangu wakati wa Uingereza. Tunasema tukiwa wa mama wa Kidong, hatuna bali tunaenda tunabaki hapa mpaka Mungu aje. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo ikihanĩka mwena ũyũ makĩria waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marauga matũmĩte mathiĩ na mbere kwaga cikaro, kuona amwe ao mathamirio matahetwo mbeca cia kwanjia ũtũũro werũ kũndũ kũngĩ. Tunaona pia wameanza kuweka fence around Kidong. Tunasingiriwa, tunabakishiwa na mlango mmoja tu. Watu wakigonjeka tunashindwa kupeleka hospitali. Watoto wetu sasa hawaendi shule. Je, ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta, ni nini ambaye imefanyika leo iwe Wamasai wanaondolewa katika shamba hili la Kitet? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Suswa kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang.